kio muno mweroreri wa VOKD TV umothe tafarera ine ya my hustle kana hustle yangu nitosha mania na mudu uraruta wira wa mwanya muno wira tutonaga kuinge na ningienda twaranirie nake atwire ni wira uri kwarutaga na nenie waku wa ngui wa Jehu Mr. Mwaura uhoro waku mwega muno aha uwe muikari wa gukuthika eh ndi muikari wa gukuthika Nida gisera ndashamania ni githie na farare ni dona wira uyu na dona dinaona kundu kuinge dinaona andu inge maruta wira ta uyu no nyende unjire atiriri uyu ri ni wira uriku uyu ni wira wa kuguria tufuri to andu aria makuite na wira uyu niguo turutaga guku mwana wa thika ii wira wa kuguria tufuri oh nie ngiuka ha ngwiciragi ati mitharafe no ri igagirirwo mundu akua athikwo hau ihinda riu ndigagirwo hindi iyo ndigagirwo hindi iyo mundu akua ri ahuruka nganini ri ungira kumukorogera mwenda kumuririkana hindi ingi ri niguo uka ugathorekithia kamutharaba ta gaka koguo ti ya kuigirira hindi ya mathiko ni hindi ya kuguria na no nyende unjire atiriri urutite wira uyu miaka igana miaka 10 na mugwanja miaka 10 na mugwanja na wajiriria ati wa waumire cukuru ukianjia kuruta wira uyu kana ni ha wajiriirie wira uyu ndimire cukuru nyambiirie guka kuruta ndirakorire muthuri ungi akiruta na akinyonereria kuruta wira ucio ii na miakeo miaka 10 na mugwanja urutite wira uyu ri ungiwa ni wira wa muthemba uriku ni wira wina wena kiria wena maumithio kana urutaga niki niki ku drivaga niguo rute wira uyu ndio ndi uruta ni undu wa witikio na ti wira muruta ti wira undu arite uru tondu miaka 10 na mugwanja uri andari tiguo ndi ii koguo ni wira mwega na ni wira itonaga andu aingi makiruta hihi ungi niki kitumaga andu aingi matigakoroma makiruta wira to uyu kiria gitumaga andu matiako makiruta wira to uyu ii aingia uri ni mari kiguoya kiu ya kia kuigua mundu ni akuire ugakorwo we niwe uramuhudumira mundu ucio kuite ii koguo we biashara yaku yongererekaga riria mundu ahuruka tiguo ii hindi andu makua ri biashara niguo yongererekaga koguo gukua kwa mundu nikuo kuria kuria gwaku reke njuge onokorwo tikuo kuria gwaku ri no no icio nicio irio ciakwa ii na mawira ma makonainie ma na gikuo ri ni mari ki undu gikoragwo hoki andu matoi ma societaga wira ucio ta guthondeka mathanduku kuruta wira mocari na guthondeka mawira ta maya kuri andu makoragwo na kiguoya kana kaundu mo manyitithanagia gatari kama ungimera atia kuhusu wira uyu ni wira wa kawaida o mundu no arute uyu ni wira wa kawaida uti mundu tangiruta ona gutuika tene ni twaigaga ni kiundu kia family ii no ri guti mundu tangiruta aya tene waruta gwa ta family kwi family irutaga wira wa guthondeka mitharaba ii no ri guti mundu tangiruta kira mundu ino no kuthita iria ingi mundu ni athomagira guthondeka ni no njuke ri u he wira kana no ni guthomera no nginya uthomere no nginya ni guthondeka ii no nyende otwire atiriri no hutie no nyende unjire nyamu ici ciakagwo na ki na matirio iriku hena turaso hena thimiti hena cuma na hena kiria na no hekirwo tairo no hekirwo granite indo cia muthemba ta ucio koguo ni indo cia iria ciakaga ta nyumba na mutharaba umwe ri kana mitharaba ri ino ri nere na bay different yothe kona bay different ngutire wina tere yangi oh bay si thiaga na ke na kuore tere urenda aha na no juria tere bado ruto uyu ni besa sigana ucio wina mandiko ta macio guo ri utari na bisha ri eda giri nyanya giri nyanya he wacoka ekira mbica ngiri ikumi na inya ngiri ikumi na inya hä mwiroreri ngiri nyanya mutharaba uyu na wekirwo mbica ngiri 14
na no ukoro hau urauga gutire wira kuruta na kwenda materials cia gwaka mitharafa. The other thing I would ingenda gukuria ni ugira atia mundu wi hau utari wira mama ndari wira araruta ungimwira atia no mwire oke ruta wira uyu no kerute wira uyu tondu gutire mundu tangiruta bata no kwirutira na na gwikira ngoro yaku ho Thank you muno Mr. Mwaura ntondo akwaraniria na ithwe na gutuhe omenyo munene muno wa kumenya ati uyu no wira ta uria ngitigwo na ti wira wina kiguoya kana ki na ni wega muno gukorwo ati ni ura ni uwe ni urutaga wira wa mutheba toyo na mwisho no nyende wire andu mukoragwo ha na mundu ungienda mutharafa wa kuguorio angihura na mbere kutuhe na mbe ona wongerere thauti ungienda gutunyitukia na namba itu ri ni 0722 785 316 to yahathika opposite Clivers wahura na mbe ni kwaniri na mundu itagwo Mwaura aha opposite Clivers ungienda mutharafa wa kuguorio haha niho ungiwona thengi muno ni tondu wa kwirorera tabarira ya My Hustle na o icera-ini ria gukuthika thiini wa tabarira ya My Hustle ni ndacemania na mundu ungi urerutira muno witagwo Wilson Mungai na ni ahe karugano gake kahutia muno ndauga no nginya ingienda inyue mwi hau mumenye andu ni mararuta wira people are hustling out here no nyende Mr. Wilson atwire wira uria arutaga ni uriku ino ni boda boda na nijo ithuothe nituwi boda boda na nitumenyerete kuona boda boda ni nyingi muno na nitukinyite handu nginya tukahuthia andu aya tukona ta gutari wira marutaga no nyende Mr. Wilson atuhe karugano gake niguo tumenye wira uria arutaga Mr. Wilson uhoro waku uti na uru no nyende unjire atiriri we wanjiriirie wira wa boda boda ri ndambĩrĩirie wĩra wa boda boda January kuma rĩrĩa twabutirwo wĩra tondũ wa corona kuma rĩrĩa mwabutirwo wĩra nĩrĩo wanjĩrĩirie koguo nĩ warutaga wĩra ũngĩ warutaga wĩra ũrĩkũ ndarutaga wĩra kwa West Build Construction rĩu mwabutwo wĩra tondũ wa corona nĩguo ũgĩciria ũgũre boda boda ngĩciria thiĩ gwa kambuni cikombithanagia boda boda ngĩkomberwo boda boda na nĩhotaga kũrĩha Aha, nikĩ gĩatũmire after kũbutwo wĩra ũcio rĩ nikĩ gĩatũmire ũingĩrĩre wĩra wa boda boda na ti wĩra ũngĩ tondũ nĩ ndagire otherwise no ngĩrora ngĩona wĩra ũcio tondũ nĩ ndereba rĩ no hote kũndeithia na rĩrĩa ndawambĩrĩirie ngĩona na nĩma no hote kũndeithia tondũ ndiagaga magana makwa manana mũgwanja o mũthenya koguo rĩu we ũkuagĩra haha nĩ ha rĩu haha tondũ ũkuagĩra ha gwagĩra haha Clivers na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ rĩrĩa wanjĩrĩirie wĩra ũyũ wa boda boda rĩ nĩ moritũ marĩkũ ũcemanĩtie namo kĩnjuge moritũ marĩa gĩkoo njemanĩtie namo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa barabara okorwo nĩ andũ anicani mationaga ta tũrĩ andũ ũhoro wa personal car tũmaũndũ ta tũu ũguo na rĩngĩ nĩ ũgũkua mũndũ ũguo ũkona rĩngĩ nĩ no amuiga thi ni arega gukuriha ni athie o uguo tu nginya kwa ukuriha na ni ukunjirite kaundu kangi ukiraga tha cigana ni gwanjiririe wira uyu waku Mr. Wilson jukiraga tha 10 niguo nyumaga nyumba kafio yathira gacoka ngathie handu hangi hingurite kamukawa karuga madathi nginya tha 11 ndari gya kuruga madathi nginya tha 11 ngambiria wira boda boda tha 11 na ndagika 40 nginya tha 2 gacoka mukawa-inĩ he ngathiĩ na mbere na kũruta mukawa nginya thaa mũgwanja andũ manyihanyiha ngoka ngoya boda nginya thaa 2 koguo yo na ndũhurũkaga mũthenya mũgima ũkoragwo wĩ mbici rĩu niĩ hurũkaga ithaa-inĩ rĩa thaa 3 nĩguo ndĩthambaga ngahurũka ngakoma thaa 4 ngokĩra rĩngĩ thaa 10 koguo Mr. Wilson arutaga wĩra wa boda boda na bado akaruta ena biacara ĩngĩ arutaga harĩa no nyende tũthi tuone biacara ĩyo yake ĩngĩ arutaga tũmenye
haso isho shiake ni ireko shiothe. Mr. Wilson, tutuare hau hau wera inyo siwa waku. Natodo Mr. Wilson, timodo wa haswemwe, ni atuwele atinye na kahoteri gake aigete. Nono nyede atuwele makeria, makeria ma hoteri eno yake. Mr. Wilson, wajiriri ya hoteri eno re? Hoteri ni odabete kwa beriri ya bere, nigeza ayihoti diyo kwa gigia na aduzi yeo, na gigia na meshiri ya maduzi. Kuligano na doni le movement ya do na mazina gona na gere tu ndoto akwa riu geciria no goro na hoteli na goro na boda boda na reciria riri ri wa weciririe ati wanjiririe hoteli na ti undungi eke juge kire ge tumire ndiciri uhoro wa hoteli ni tondu ndimonake munini ndandikitwo ira wa kurugaga safasi na ngiciria no nduge safasi ndambiririe na gaturori kara ke haria ja niko ndokire ngiiga haha ja giga to sosi jiguo na tuthabutho gu andu makinjitia sai andu majitia sai ha ho gu ngirora ngiona ni farafara ogu ni haitu ko ni andu giakana maratathi uguo ndari ki gwa kana maratathi uguo andu makiambia kunywa sai tuikarakarite uguo igituika hoteli riu yatuika hoteli riu ha ni ohariagirwo ni andu ha ho gu ngarugira na ha thini gacoka ngathi na haria hara na kumona uri ungi na ho giaka giambiriria ni ohathambagiri indo mai mathiete fiu ni undu wa giko. Na Mr. Wilson ugejira kwe muthenya ri ndungihota gutara andu othe no approximately ni customer igana mokaga haha hoteli neno yaku kejuge customers ya sai rocini ni nyuaga sai kidu customer ta igana rimugo sai na madathi wikinya tha inya tukarikania no horo wa sai na madathi tugacoka tukaingira irio ine tuingira irio ine tuge ni ndugagira kidu ta ndu 120 uguo aria mariaga tu irio twa ciringi 50 ndiendagia goro irio ya 50 uguo gedia jahi gedia degu na gedia kamukimo ka baazi na gedia tumarigu na gedia gakima riu ndoto icio guni cio diraga nacio na hori ni gukobora koborete kani kani handu haku kani ha ni gukobora koborete handu ha haha ni kuyumia de yumirie ngiuka ngiikara ndaiga gaturo ri kau giambangia kana maratathi nyoneka ni ngurio gieterera mwathani no farai-ini ndeterera mwathani ngiona ndirorio ngiakaga uguo njakite niĩ ndikomborete uguo niguo gwathire na ngĩkĩnyitĩra haha uguo no njikaraga njetereire o rĩrĩa mwathani agagĩũka nderwo ũthiĩ no gũthiĩ tondũ nĩ bara nĩ wega mũno tondũ nĩ kwĩrutĩra na nĩũĩ gũkinya gũkinyĩra handũ ũtekũmaka kana gwĩciria kana nĩ ũgũkorwo ĩyo nĩyo ngoro ĩrĩa ĩtagwo ngoro ya ngoro nyũmũ mũno ya mũndũ gwĩka ũguo na wĩna family Mr. Wilson. Ii ni ndina mutumia twina miaka tukareta na mutumia miaka 23. Na mwana wakwa wa thutha form 2. We. Ukire. Ndi wa ciana ithatu. Wa mbere nake ni ahikite. Na riu ucio ngi nake nake areka hustling ya gas. Thini wa kontini no iha ho no ndira mwandikithie juzi. Arikia form 4 ni getha nake arutange wira. Hedi wesiretie wena mudu mudu na family nginya ngoro guo ni wega muno na unyende unjire niki gitumite uikare uhana kamwana kanini Mr. Wilson. Thini wa muturire ni wakwa ndi ndanywa thigara ndi ndanywa johi ndi ndahura umaraya jikaraga ni jikara ndi hokete ngai ina ndi ndaga maundu maiki na ndi ndaga kuheo ndi ndaga kwara ruhi ni ndaga kuiteithia ni mwene kwa ndeithagia ndu tigano kura ndagire bia icio nyingi no iria nyona ni jiganagira nicio. Mr. Wilson areria ndu meko uja maikarite matai na mawira matai na ndu mareka mereka undu undu ringi enda kuga wira uyu wa boda boda ni wira mwega muno ugikote kunywa johi tondu ni wira wira ithi muno ugiko wi kiafu na no uhote guteithika tondu ta riu thiku ici kwanja kwina maundu mara ithi muno no uthi na ukomberwo nduthi na ugia gukowe na maundu maingi ri uriri hagomaga na matatu na thutha wa mwaka ũmwe na nuthu ũkorwo nduthi ĩyo nĩ yaku handũ ha gũthiĩ kuoya yene ũrĩ hae matatũ makorĩra kaũndũ kau nĩ karakenia andũ mũno ona ũtarĩ na mbeca no rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ wĩra wĩkuo bata nĩ kwĩyũmia na kwĩĩtĩkĩra na ũhoro wa biacara nĩyo njega mũno gũkĩra kwandĩkwo tondũ kwandĩkwo nĩ tokombo no ũtũre wĩ thĩna-inĩ mũno mawĩra maya manini manini no wĩra wa kũhaco nĩ kĩndũ kĩega mũno na no ũteithĩke. Mũndũ no akorwo hau areciria atĩ nĩ ma Mr. Wilson nĩ auga wĩra wĩkuo no nĩ ndĩrarigwo ngwanjia atĩa na nĩ njũĩ wĩra wa hoteri nĩ wĩra wa mbeca mũno no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ ingĩenda kwanjia kahoteri ta gaka rĩ ingĩbatara ta mbeca cigana
uhoro wigi kwambiriria hoteli ri mundu ambaga gwetha site no nie ndiambire gwetha site ndambiria kindu kiria kiari kirini muno ngigura turori ndagura turori ri ya ngiri thathatu niwe ri haria nja ndagura turori ngithii ngigura tu sausage ngicoka ngithii ngigura kamutu karia kanini ndagura kamutu karia kanini ngigura gitunguru ngithondeka thabutha ngiciikira hau na sausage gigicoka gigithondeka gigiciikira hau gicoka gigikira tumatumbi wira wako wa hoteli wambiriria uguo koguo hoteli yambagiriria kaundu simple nigetha ukona kana no hakona customer kana hatigikona customer riu wira wakwa nie wambiriria uguo koguo no wambiririe na mbeca nini muno tondu nie ndambiririe ndethire ngiri thatu cia kugura turori no indo cia wira ri ndambiririe na ciringi 500 ma mukawa ugithii wiyukiriirie uguo ugituika mukawa riu capital ya kwambia nigetha nduge indo iria ndugaga ndugaga na indo cia ngiri igiri o muthenya ikarehe ciringi ngiri ta inya ciathira ngiri ta inya kana ithano ngaruta mahuthiro na ngaruta murutu wakwa wira umwe ni rugano rwa ku encourage na kuhe andu hinya muno ati mundu ta Mr. Wilson ni akiraga thaa ikumi o muthenya agoka haha hoteli ni yake akaruta wira haha it's a very encouraging thing kwe mundu take na ntwake na muno ntondu wawe kwaranirya na ithwe na nginya gutuhe mwihoko nginya ithwe tukamenya atiriri ati nginya twakinyia miaka teria we nayo ri tutakunywa johi na tunywe thigara na twage kwiyananga no tukorwo tuikarite wega thank you muno Mr. Wilson ntondu wa kwaranirya na ithwe thank you mwiroreri ntondu wa kwirorera tafarine no ya My Hustle na waoka haha Thika opposite Crevas oka Uriye haha hoteli ni ya Mr. Wilson kana umuhorere thimo au kuwe na nduthire kia tuhe namba yake ya thimo ndauga murathimo muno inyu muraji ndorera ndina miaka 50 na no nyende ona inyu munyitirire na no nyende aria ngi nao matena maira magia na wira namba ya thimo ni 0742 58 94 60 na juge andu maikare hari ngai mehoke ngai na mundu ageciirie kwiyuraga kana kwiruta moyo to ni agite wira na uhoro waku wa ati no mwaka uteithio ni aciari kiu eherera biu ngai arathima wira wa moko ma mundu na moko wira wa moko ma mundu ni urute wira ngai oke hau moko ine macio arathime wira ucio na mutige kwenda kuheo tori ndo cia kuheo ti njeka thank you muno mwiroreri tutige kuheo na gweterera guteithio twihoke ngai na tuikare tando ega thank you.